Kangema nĩrĩtwa rĩrĩ ngumo ta ndegwa ndũi kuma Ondemi na Mathathi. Itura rĩa Kangema rĩokĩte rĩrĩ gĩcirĩro harĩa Kangema High School ĩrĩ, hau nĩho athuri maciragĩra. No hetirwo Kangema tondũ harĩ gakĩma kamenyerete gũka rĩrĩa athuri maraciraga kama mess na gathuguma hau andũ makiuga twathiĩ Kangema tukuona Kangema karĩa gatuthĩnagia. Gũkũ Kangema no kuo kwarĩ mũthũngũ wetagwo Waitina, na nĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ kũremwo gũtamũka rĩtwa rĩrĩ akĩmwĩta Waitina, na arĩ ngumo ya gũtinia ngui mĩting'oe. Ngui ciatinagio, ngui ĩrĩa yothe yaingĩra gwake mũciĩ nĩ yatinagio mũting'oe nĩgetha akamenyaga ngui ciake. Yaingĩra akamenyeka nĩ geni, no athondeka ngui icio nĩ gũtũmwo ithiga. Rĩu ĩrĩa yaingĩra mũting'oe tiguo ũcio ũkarengwo. Ndiaumaga kũu, yatinio mũting'oe gũikara kũu nĩgetha o ĩkĩng'eni yoke ĩgeka atĩa. Rĩu ngui ciake iyũrĩte kũndũ kũrĩkũ? Waitina, nĩ gĩthũngũ nake Waitina. Athiaga agĩcirengaga tondũ rĩrĩ iri ciekĩrwo vaccination, no yarĩ signal ya kũmenyithia kĩ ti kũu kũngĩ ũreciria ciarengagwo mũting'oe nĩgetha ĩkonagwo nĩ vaccinated. Handũ ha gwĩkĩra rũri rĩngĩ ekĩra rũri rũu nĩgetha ituĩke nĩ vaccinated nĩ ũndũ wa rabies. Woiguaga atĩ mũthũngũ ũcio wetagwo Waitina nĩ tondũ ona ngui iria ciarĩ kuo mahinda macio gũtirĩ ngĩakĩrire agĩkĩra, nĩ tondũ mahinda macio ĩngĩakĩrire onaga tarĩ ũhoro mũnene mũno tondũ amĩtanagia na Gĩkũyũ. Na Waitina nĩ ũmwe wa arĩa magwĩte thĩinĩ wa Kanyenya-inĩ, athiĩte agakora andũ nĩ arĩ kĩo mũno gĩa kwenda andũ gũkorwo mena gĩkomoko, tondũ angĩagũkorire wĩna gĩkomoko ndũngĩhũrwo, no angĩgũkorire wĩ mũtheru nĩ agũkũhũra tondũ nĩ endaga na nĩ atwĩrire nĩ augaga gũkũ tũkinyangĩte nĩ mbeca. Aikari ogwata mũmbunge wa gũkũ Kangema mũturi wa kĩgano ũrĩa wakoretwo onete Waitina makĩheana itũmi citiganĩte cia ngui gũkorwo igĩtinio mĩting'oe. No nĩwe niĩ ndĩmũkorereire akĩĩta mũrũ wa Waitina, na ũrĩa ekaga arĩ na haro nene mũno na ngui, kũragithia ngui icagi hĩndĩ ya mau ciothe, kuga andũ morage ngui, na arĩ ona mũico-inĩ tondũ niĩ ndijamanĩtie nake Nairobi 1974-75 arĩ dog section. Nĩ ndĩmũkorete Waitika arĩ dog section, akoragwo akĩrora ngui cia birithi. Koguo ndiũĩ nĩ connection yake na ngui yarĩ kĩ. Na ngui ĩngĩaiguĩra Land Rover yakomaga mũkĩra-inĩ ta ĩno ĩkuĩte nĩguo ndĩkarengwo mũting'oe. Ngumo yake ĩgĩcũngĩrĩra aini marĩ gatũ ta Joseph Kamaru wa Wanjirũ ũrĩa umĩte o gũkũ Kangema kũinĩra Waitina na ciĩko ciake. Tũgĩtana kĩrũke maitũ agĩũka teng'erete akĩnjũria kana ndĩna marũa. Mahedimeni tondũ gwatuĩka nĩ muma tũranyua na thigari cia Waitina irĩ njĩra. Na hihi Waitika acokire kuma Kangema na njĩra ĩrĩkũ? Arũme marutagwo wĩra mũritũ tondũ ona gũkĩhihinywo na kũrĩa Makende no makĩhihinyagwo. Koguo kwarĩ na thĩna mũingĩ ta Kangema yarĩ njũru mũno na nĩ yaritũhĩtio nĩ andũ acio, no rĩu nĩ tũkenaga tondũ andũ acio nĩ twahotanire na nĩ twamaingatire na magĩthiĩ, rĩu tũkoragwo twĩyathĩte na nĩkĩo tũkũhota kwaria maũndũ maingĩ. O mĩaka-inĩ ĩyo ya mũkoroni gũkĩgĩa na ngati ĩmwe yaumĩte ikamba-inĩ na ngero iria ageririe athuri na atumia Gĩkũyũ-inĩ ciarĩ thũkuma. Kwarĩ kũru mũno tondũ athuri otaguo mwerwo nĩ ũcio kwarĩtie mbere manyitagwo makahakũrwo, na rĩrĩa manyitagwo makahakũrwo na atumia ao makanyitwo makarwo mĩraini nĩ andũ arĩa marĩ kũu, makamekĩra cuba na gũkũ mĩrĩ-inĩ itũ, makamekĩra cuba na kũu thĩinĩ. Ciĩko ici cia ũnyamũ cikĩrera rũmena rũnene mũno gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici cierĩ. Na wona kĩrĩa gĩkoragwo ngũrani citũ na ikamba nĩ ciakirĩtirwo mũno nĩ mũndũ ũcio, tondũ ndarĩ na atũhũraga tondũ nĩ Gĩkũyũ arahũra, ahũraga ndũrĩ na gata tũrĩ andũ. Rĩu atuaga ikamba nĩ separate, na nĩkĩo wonaga mũno nĩ gwathire kĩũndũ gĩkĩ gĩũka Kikuyu Benmeru, ndũiguaga mũikamba hau gatagatĩ, nĩ deliberate nĩ ũndũ wa mũndũ ta ũcio. Na tondũ ng'enda thĩ ndĩagaga mũtegi
ndithi uyu ni acokire kweherio guku Kangema na njira ya guconorithio na acokire kurutwo Kenya guku ni muthuri urakuire wetagwo ithe wa Jaji Kairu na father-in-law wa Mwite turamuthikira about 2 weeks ago. Riu aikari a guku Kangema matigirwo makihonia nguraro cia ndithi uyu nacio ngui cigitigwo citari miting'oe na nikio muiguaga gukirwo ati ni kwari muthungu wetagwo Waitina watinagia ngui miting'oe. Thutha wakwa ni barabara ya guthie Kangema ira ikoretwo na utonga wa maundu ma tene kuona nginya bara ya mau na uria mugikuyu kuigata ngati na mukoroni mabangagirwo o Kangema wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.